Orege ndacokereria thiini wa mitambo ya channel ya Tata wa Ngogoyo nini wanyu the one and only one Tata wa Ngogoyo ni ndacokereria na ni mwihoko wako ati ni murarire Christmas wega na Ngai ni aramumenyereire aria marathiete thabari murathi na muracoka na aria mari onjire-ini ni ndamenya Ngai no ekumurehe nigetha tuthi na mbere oro hamwe ni ngenaga muno hindi iria ndiranyitanira na inyuĩ tondu hindi ndimwagite ni nyona ni njigua hari o kindu njagite muturire-ini wakwa because you are part of me ni mwatukire part ya family ya Tata wa Ngogoyo. Muthenya wa muthi ndenda ku introduce topic iriko ndenda ku introduce topic ya niki gitumaga mutumia atwike dry a lose wetness agatwika dry hindi muthuri aramwika kona muthuri oni aracirago muno kumwika mutumia ni atwikire dry mutumia ni okite no ndarahota gwika ate ndaraita tumai turia utendero ria mutumia giro ni gukorwa naguo ri ndari naguo ukona muthuri aratengerera mata ukona muthuri aratengerera kiwa ikejeri ukona mutumia aratengerera Vaseline ukona muthuri aratengerera Vaseline ni tondu wake ni tondu mutumia wake ni atwikire dry kana mundu wake ni atwikire dry kogo ni araremwo ni ku penetrate na mundu mangihota ni ku penetrate obvious ndangihota gwika ati ndangihota ku enjoy sex ona ngikorwo ni akuinyegwo itari ndangihota ku enjoy sex tondu mwendo wake ni gukayara kana ni tondu wake ni tondu wa ruo tondu the moment wingira mutumia dry mutumia ucio ni ruo aiguaga niki gitumaga mutumia a lose wetness iyo niyo topic ira ndenda kurehe muthenya wa muthi koguo amere jaramba kuria guothe muri na aria othe masapotaga channel yakwa Steve Wale Muru Bogwa othe kuria guothe muri ino topic ndare muthenya wa muthi tondu ndamenya muri ona atumia muri ona athuri mwirorere nigetha muhote gutwika aguteithania misi ehote kurugama na tuhote kurunga icuri kuria cieketete kuria ciagiro ni kurungwo no itanambiriria ndugitikire gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Tata wa Ngogoyo the one and only one Eunice Nyambura na wona weka uguo Ngai ni egukurathima na kuria ageni ndimunyite ugeni oro ringi itikirai kunyitanira hamwe na Tata wa Ngogoyo itikirai kunyitanira na subscribers all the Tata wa Ngogoyo nigetha tutwike agutwarana turi kindu kimwe na wona mweka uguo Ngai wa muone egukurathima ekumurathima na ndimwiraga support ira ni mungiota kwe Tata wa Ngogoyo ri ni egwitikira gushare kulike na gusubscribe channel yake na wona mweka uguo ri maundu mothe makagire guti support ingi ne ndimuhoyaga iyo no support ira ndimuhoyaga muhe mwitikire gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel yako karibuni sana na mwasamane na ads mutikahituke ads na itikira kuhihinyaga kengere the moment da upload video ugakorwo uri wa mbere kumiamukira karibuni sana. Undu wa mbere ya uria utumaga mutumia a lose wetness ni kindu gitagwo low testosterone. Low testosterone ni tumaga mutumia a lose wetness muno hindi ya menopause tondu mutumia ucio level yake ya testosterone ithiaga igicokaga na thi koguo oro ria irathi igicokaga na thi niguo mutumia athia lose wetness yake with age. Menopause ni tumaga mutumia experience kiundu ta giki muno ukona uria urakenagira ati ona wahutia mutumia ukaigwa ni atenderire ri ukaigwa ukona ni ura struggle muno ati no moire kindu ta maguta omuhake nigetha uhote gwika ati nigetha mundu uhote kuingira hindi ya ndamurano iyo ni kindu gitagwo low testosterone ni contributaga muno mutumia hindi akinya menopause na ni advisaga arume maita maingi hindi mutumia waku akinya menopause ndukae kuringithania mutumia waku na kairetu kena miaka 10 na kindu na kuuja kana kairetu kena miaka 20 na kuuja asha andu acio matihanaine tondu mutumia uyu ri ni mutumia age yake ni mwetikirite gukinya menopause na kinya menopause mutumia ni akoragwo ena changes nyingi muno thiini wa mwiri wake koguo ni wagirwo ni kumu understand na ndwagirwo ni kumu compare na twiretu turia twina gukunja tondu maita maingi arume kuria muhitagira ni guka gu compare mutumia waku na airetu makorwo na gukunja riu ni ringi ni wathie ni wacama kairetu na gukunja waigwa kairetu kauja ugatenderete wahutia no kumijera mijamai no kahari mutumia waku urageria guthingathinga hatiri undu haroka ni wagirwo ni ku understand mutumia ucio umenye mutumia ucio ri ni akinyete kindu gitagwo menopause na mutumia angikinya menopause ri ni akoragwo ena changes nyingi muno ucio ni undu wa mbere uria ungituma mutumia waku akorwo ena thina wa gutendera kana akorwo ena thina wa gutendero so maundu macio undu ucio ndataririe ri testosterone ya mutumia igithii na igicoka thiri no mwaka experience na yokatia thina wa gutendera. Undu wa kere uria utumaga mutumia a lose wetness niki undu ucio ungi utumaga mutumia a lose
wetness nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo lack of preparation. We mũndũrũme ũngĩkorwo wamenyerie gũthiĩ ũrũgĩire mũtumia waku ta mwĩthikiri ndũmũ-prepareaga, mũtumia ũcio ũra expect aihũge arutĩte wetness yoku, ekũihũga aihũgĩre kũ? We ndũramũ-prepare, wathiĩ ũmũrũgĩrie ta mwĩthikiri, tagania magũrũ, ũkoya mũtĩ ũkaingĩria thĩiniĩ, we ũgaita ũkauma. Mũtumia ũcio ekũruta wetness kũ? Mũtumia, na nĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ arũme, atumia matikoragwo mombĩtwo ta arũme. Mũndũrũme nĩokagia na ihenya mũno, ndahana mũtumia. Mũtumia no mũhaka ũrute kĩbarũa kĩngĩ extra, ũmũhuhĩrĩrie, ũmũnyitanyite, ũmũhutahutie, ũmũthaithĩrĩre, nĩgetha mũtumia ekete, nĩgetha mũtumia ũyũ okie na ite tũmaĩ tũu twĩkaga atĩa, tũmaĩ tũu tũtenderagia hau. Ũngĩaga gwĩka mũtumia waku maũndũ maya, nĩ ũgũ struggle mũno nĩ tondũ wa kĩ? Wa mũingĩra mũtumia ũyũ rĩ atarĩ prepared, ndũnamba kũharĩria mũtumia. We wauma kũu na mũhahĩ waku woka wĩkĩte atĩ, woka wĩingĩrĩte, ũngĩũka atĩa wĩingĩrĩte, ona kuburi rĩ ĩngĩgĩa na gutu rĩ nĩ ĩkagĩrwo wĩirwo nĩgetha ĩke atĩa, nĩgetha ĩhote kũhingũka ũrĩa kwagĩrĩire. The same case applies na mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kũ-prepare, aite tũmaĩ tũu, akorwo na wetness yo, nĩgetha ũhote gwĩka atĩa, nĩgetha ũhote kũingĩra thĩiniĩ, no ũhote kũmwĩka wega, akenere nawe ũkenere. Koguo athuri arĩa mũmenyagĩra kũrũgĩrĩra atumia, mũkaga mũrũgĩrĩre mũtumia, please, ĩyo ti mĩtugo mĩega ya kũrũgĩrĩra mũtumia. Amba prepare mũtumia waku, caĩra mũndũ tondũ no mũndũ waku, mũcaĩre, na nĩ ũrenda onake akenere ndamũrano ũrĩa ũramĩkenera. Koguo nĩ wega kũmũcaĩra, mũ-prepare, nĩgetha ona ũkĩingĩra harĩa rĩ, at least hatigũkorwo harĩ dry, nĩ hagũkorwo hena wũigũ waho, nĩgetha ũhote gwĩka atĩa, nĩgetha ũhote kũingĩra. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Na ũndũ ũcio wa kerĩ nĩ ngũnyitithania na ũndũ ũngĩ wa kwaga gũ-turn mũtumia on. Mũtumia no mũhaka ũmũ-turn on. For example, toci rĩ, toci ũngĩmĩakia rĩ nĩ wamĩ-turn on, ũngĩmĩhoria nĩ wamĩ-turn off. Mũtumia ũngĩmũ-turn on rĩ, mũtumia ũcio na mũkĩrio wake rĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ wa igũrũ mũno, ũrĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũ-turn mũtumia on. Mũtumia ona no ũmũhutahutie ciero, mũtumia no ũmũhutahutie thende wambie gũthakathaka nacio, mũtumia nĩ ũkũmũhutahutia nipples, at least ambĩrĩria gũthakathaka na mũtumia ũcio nĩgetha ũhote kũmũ-turn on. No rĩu rĩ niĩ ndũnani-turn on, na nĩ ũra expect wona woka rĩ njũke ngome nawe na nguhe na ũkene, no wĩcirie nĩ ngũkorwo ndĩrĩ ready. Mũtumia ndangĩtaga ready ũrĩa inyuĩ arũme mũkorwo mũrĩ ready na ihenya, aca. O rĩngĩ nĩ ngũmwĩra atumia nĩ matekaga time magĩgatuĩka ready. Koguo rĩ nĩ ngũ-need kũ-prepare wega, nĩgetha njĩke atĩa, nĩgetha ngenere ndamũrano kana ngenere gwĩkwo. Koguo ũngĩaga kũni-prepare wega rĩ, ndũka expect atĩ nĩ ngũkenerera gwĩkwo, onawe ndũka expect atĩ nĩ ũgũkenerera ndamũrano, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndaga kũmĩkenerera rĩ, onawe ndũgwĩka atĩ, onawe ndũgũkenerera. Ndĩmwĩraga ndamũrano ĩkoragwo ĩhana mũbira wa football, ndamũrano ĩkoragwo ĩhana mũbira wa volleyball. Nĩ ũnjikĩrie mwena ũna nĩ ngũikĩria mwena ũyũ ũngĩ, tũĩkanĩire tũgĩcokanagĩria. No ũngĩkorwo mũndũ ũmwe nĩwe ũgũikia rĩ, mũbira ũyũ ndũngĩkorwo ũrĩ enjoyable. Koguo mũngĩkorwo nĩ mũrenda mũbira ũyũ ũgĩe na cama na wagĩrĩre rĩ, nĩ wega inyuĩ rĩ mũikanĩrie, mũtumia akorwo arĩ ready nĩ ũmũ-turn-ĩte on, nake mũndũrũme arĩ turned on. Koguo na mũndũrũme aingĩra harĩa rĩ, ekũingĩra nyue, tondũ nĩ handũ heku atĩa, nĩ handũ hatenderu wega, ti handũ egũthiĩ agĩtithatithagia, kana handũ hena ihinga thĩiniĩ atĩ athiĩ hena kĩndũ kĩramwĩka atĩ kĩramũ-push na nja, aca, egũthiĩ anyorokete thĩiniĩ nĩ tondũ wa kĩ? Nĩambire gũ-turn mwendwa wake on. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ ndawa citũmaga mũtumia wetness yake ĩ-decrease. Ndawa ta cia high blood pressure, icio no citũma mũtumia a-decrease wetness yake. Nĩ kũrĩ ndawa ta cia depression, mũtumia kũrĩngĩ nĩ ara-fight depression nowe ndũramenya, nĩ ara-fight mũrimũ wa blood pressure nowe ndũramenya. Mĩrimũ ĩyo nĩ ĩtũmaga mũtumia wetness yake ĩcoke na thĩ kana a-lose wetness. Ũkona mũtumia ũcio ona wageria kũmũhutahutia rĩ, ndareka atĩ, ndara-gain wetness ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo enayo. Koguo ndawa iria atumia manyuaga, rĩngĩ nĩ mũndũ ena depression, rĩngĩ mũndũ ena kĩ, rĩngĩ mũndũ ena meciria maingĩ maramũthumbũra, rĩngĩ mũndũ ena high blood pressure, maũndũ macio nĩ mũtũmaga mũtumia a-lose wetness, agakorwo ndareka atĩ, agakorwo ona wageria kũmũhutahutia mũtumia ũcio ndangĩkorwo ena kĩndũ gĩtagwo
wetness undu ucio ngigwaria ni undu uriku ni mutumia waku angikorwo ana kunyita ukiyithia nanja umenye mutumia akweheragia meciria-ini make arikitie mutumia no akuohereria mbere ya kuohereria kiria kuohereria gatatu no the moment mutumia ucio arikania nawe ona mungikoma nake hau ona gatawi brother yake ona ungimuhutia guti undu angikate guti undu mutumia ucio angigwa koguo ri mutumia hindi ena socio no ngire kumuhuta guti no ngire kumwikate eheririe meciria maku ni eheririe koguo ni urute kibarua kinene muno nigetha ucokie meciria make nigetha mutumia uyu etikire gwikate etikire gukoma nawe netikire gukorwo ari wet tariu nie for example rekeheane nanie korwo ni nie uhutahutie ndina marakara kana itare ndohoro waku ona ungitinda ugithingathinga hati undu hangiuka ni tondu waki ni njeheretie ngoro yaku hariwe koguo mutumia angieheria ngoro yaku hariwe ri ni birutaga wira munene muno wa gucokia ngoro iyo icoke kana yage gucoka na the moment yaga gucoka ndukana expect mutumia ukuhiria agakenerera ndamurano ndangikenerera ndamurano undu wa mwisho uria ngurikiria naguo ni kindu gitagwo kiria yeast infection ni kindu kingi gitumaga muno mutumia ukona ndari na wetness ni loose wetness itching ukona mutumia ni araruta kimuru gitari kiega na kuka meke na kena thina kena yeast infection ukona mutumia ni araruta harufu gitari kiega undu ucio no utume mutumia arege ku enjoy ndamurano tondu hindira aga gukorwo ari wetire ndangenjoy kindu gigwitwo ndamurano koguo ri macio ni maundu maria mangituma mutumia alose wetness yake ati ona wi mundu mana wagiria guthingathinga ri hati undu haroka mundu uyu omite ta ngothi gutire kindu kingiuma thiini wake na gikeno kia mundurume wothe ri ni ndira ahutia mutumia wake kana mwendwa wake akona ni hari tumai tweka ati akona ni hari tumai twauma nigetha andu amahote ku enjoy ndamurano mari hamwe koguo ngwicira ni mwamenya kira kingituma mutumia alose wetness yake ni maundu macio ndatariria na maundu bado no maingi maria mangituma mutumia alose wetness yake no reke nginye hau hwaini wa muthi ndimwendithirie utuku mwega oro ringi ndimurikanie ni wanyu tata wa Ngogoyo the one and only one itikira igushare kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa ndimwiraga undu uria munene mungiota kundeithia naguo ri ni wa gwitikira gushare kulike na gusubscribe na kuri ageni aitu muigwa muri handu hari hagirire mutikae gucenjia mitambo ikarai channel-ini ya tata wa Ngogoyo ni ndiracokereria oro ringi na topic ingi mwaki na ni ndramenya mutiguthenga mitambo-ini ya tata wa Ngogoyo. Ngai amurathime na mwike wega. Shalom, shalom, shalom.